Nindakugeithia mwiroreri wa Kijiji Official ngatho cia mwanya ni gukorwo uikaranite hamwe na ithuĩ ugato support ugaetikira kwirorera video hindi ciothe twaciikira. Ngai wa muoyo akurathime na gwike wega na ndina mwihoko ati wi mwega ni umenyereirwo ni mwathani na agagukiria na agakurura mbara ciaku ciothe iria thondeke ni thu na iria we mwene ona we witwaririire tondu ona Ngai ni aruaga mbara iria ona twitwaririire ithuĩ na ngamenya ati Ngai witu ni agigwikite wega. Ngunyite ogeni muthenya wa umuthi na njoke nguririkanie ati muthenya wa umuthi turugamirirwo ni Smart Serve Development Company ni endia amigunda ndirakuria tutigaritie broti nini muno ta ithatu tu kuria mwena wa Matu na ngakwira ni ndagika 7 tu kuma Matu town o haria Kivandini Masinga bypass mita 300 tu nigetha uigire broti ni cio cia 50 by 100 na no ciringi 255 na wakiriha ciringi 50 ugakiambiriria process yaku ya guthondekerwo maundu maku na thutha ucio ugakiriha broti na mieri 6 na warikia kuriha na mieri 6 warikia marihi maku title deed ugakimiona na ihinda ria wiki 2 na undu ucio ugagikorwo ukiagirire. Aranirie na ithuĩ kana waranirie na mundu gwitwo Charles haria mwena wa Equity Plaza mwena wa Thika ni tondu niho makoragwo hau ngorofa ya kana ungiingira hau ni ugukimakora na twina mugunda ungi turakwiriire kana turakuonirie o haha wi mwena wa Juja Farm haria Juja Farm o wakira Juja Farm town ni kilomita 6 tu na ugikinye haria mugunda uri ni kia 40 by 60 na turakwenderia ciringi 675 na wakiriha 200 icio ingi tugagikuhe mieri 3 nigetha ukihote gukiriha. Na no kuri mundu ungijuria atiriri keti ingikiriha kana ngigire deposit njoke nemo ni gukiriha ri gwika atia kana mieri yo ngihetwo nemo ni gukorwo ndarikia no kwaraniria na ithuĩ na nigetha tukimenye kana ni matuko mangi ukiongererwo ka ni tondu gukiaraniria ni gukiendana. Itikira gutuhurira thimu na namba icio cia hau na waranirie na Charles ni tondu niwe ukire sales manager witu nigetha uhoro ucio ugikorwo ukiagirire. Ngaucokeria ngatho na ngakuririkania haha turi muthenya wa umuthi ni Idyllic Hotel. Idyllic Hotel niyo maturugamagirira onao na meharia mwena wa Kamiti Road o wakira kana wauma na njira ro Isambu kana umite na Kahawa West right opposite niho ugukimakora mukawo ni muthaka muno mita 200 kuma varavaraine na haha ni ugugiuka ukiria tuirio twega ukiria tuthambutha tungi tweho we no ngenda gukiigirira na ndikimwiraga gukiri na nyumba cia agendi ungienda guka gukiigirira hindi ria wakinoga no ugiuke tondu wira wa nyumba cia agendi uhoro ucio niwe ugukimenya ugugika atia naguo nigetha ukihote gukiiganira no home na swimming pool ugienda kurehe family yaku getaway weekend na ukimarehe nigetha uhoro ucio ugikorwo wi mwega. Thengio ninyu mukoretwo mugisubscribe mukalike mugashare. Thengio ninyu mukoretwo mugitwitikia. Thengio ninyu mukoretwo mugitu support. Ngai witu amurathime. Na riu muthenya wa umuthi ni ndoka o hindi ingi nigetha twaranirie hamwe na inyuĩ na muthenya wa umuthi ndoka na mutumia murata wakwa muno uteithitio ni Ngai akahonokio ugwati-ini oka gutwira uria Ngai ekaga ona gutwika ni araharire pio ni tondu wa murimu na tugakiuga ati muthenya umwe cancer will die na ni kuri na survivors a cancer mangikwira ati tiga gwitikira gukwira hau era murimu ucio uaririe mwiri ni wakwa na ithueri nawe no nginya umwe ehere na ni bara ikiri ndito na tuoka muthenya wa umuthi nigetha tukimenye mutumio ni uriku na tugicoke tugicokerie Ngai ngatho ni tondu wa gukimuhonokia. Karibu sana kuma ri twambiriria video no kinya hindi ria turikimirikia maitu. How are you? I'm good. We smart. Thank you. Riu tondu waikara utakairitu ri tucoke turore na kuri tondu riu ri tondu niguo agana ugiturute thoko bwana ndingimuruta thoko tondu Ngai ugire utheru niguo akeri kuma kuri we na no nginya tungigithera na tuikare kaundu kega tondu wakorwo wi mutheru ikaraga wi mutheru wakorwo ndurenda guikara wi mutheru ugikare na giko na ona utheru wambiririe wa ngoro
wenda gukorwo uri nginya wa mwiri niguo wow karibu sana asante thank you ni tondu wa gwitikira guka ni tukwendete thank you na me personally thank you ni kunyenda thank you ni kuhoera thank you ni kunjitikia ni atuzemanagia nawe na guku kanjira kairetu we umiririe biu ngaigua ndakena ni kumenya ndio na muciari tondu muciari waku to uria uguciarite ngai ni athiaga gatuhe aciari angi na thank you ni tondu wa gutwenda ni njui andu aria wana mentor ukamanyita guoko andu hoyagira ukira ngai aya mwathani marathime no matuge na ni tukenete ni tondu wa gugitwenda na ngai witu agikurathime riu ri guku gwitagwo gwa Kate Jijo official amen guku ni kuo tukaga riria unjiraga kairetu ni ndirakuonire andu wi muthaka ni guku na tukwenda gukunyita ugeni nigetha twambe tukumenye wiyo tumenye Rebecca wa Gikomba nu Rebecca wa Gikomba tondu ni ritwa inene ri nu uyu ni woyo ni bioyo riu gwenda ugeithie mwiroreri witu haria nigetha tugikumenye na tumenye rugendo rwaku ruria ugikoretwo ukigerera ni tondu ni tuyini ukoretwo ukigerera rugendo runene rwa mirimu operation nyingi ukauma bururi wa ugathie bururi wa nja ugathie ngai agagutwara na agagucokia na undu ucio ni wa gukigocerwo ngai gwenda riu utugeithie tucoke tuthie na mbere ni ndamugeithia mwiroreri wa Kinjo Kate Jijo Kate Jijo TV ni ndamugeithia muno thiini wa mwathani ni njitagwo Rebecca Kamau no ritwa ria Rebecca wa Gikomba nirio njuikiine ni media na nirio riakwa ria wini na ngai wa moya murathime na ndi mwendete amen mafansi akwothe na arata akwothe ona tho ni ndiciendete ni ndamugeithia inyuothe thiini wa mwathani otho thiini wakwa ndiitikitie ngoragwo na tho tondu andu othe ni nyonaga manyendete o uria nie ndimendete wai matikwendete othe no ikaba gukwira ma nima matikwendete othe kuri mundu kuona akaigua gutahika na gutirio kiria bamuria na nikio ndeinire rwimbo ruria wirago ngai ndaguthiitha unjehereria arata matari na vitamin tondu mariaga mundu kiroho makagiria mundu ucio acoke na thutha ukagia marasmus rwimbo ru ngiruina ndari na roho wa ngai gutiri mundu takoragwo na thu na nikio na kirikaniro kiugaga ati ngai akwaragira metha mbere ya thu ciaku na in fact ndiracokire kuria rais kaba gukoragwo na thu tondu tangikorwo na thu ngai ari ara metha ku nima ndangihota kwara metha koguo gukorwo na thu ni kwega nigetha ngai are metha no ni ciakwa ndageire ndahara ni thu ndageire ndageire thu ndahara ona matiari arataku matiari aratakwa ngwĩcia marĩ arata nini acio marasmas ndwari tondu korwo marĩ arataku ri mangĩarugamire nawe wi muharu kana wina kindu mangĩarugamire nawe koguo matiari arataku kuma kiambiriria riu Rebecca wa Gikomba niguo tukui ithuĩ ni ukoretwo uhinyiririo ni mwiri kahinda kanene turenda kumenya atiriri Rebecca wa Gikomba umite ku uciaritwo ku ugigakinya gutuika Rebecca wa Gikomba ni atia gwathire ona tutekwamba kwaria ndeto cia murimu tondu no tugugiciaria no ria overcome tukwenda kumenya Rebecca wa Gikomba no ugigetwo ritwa riu Rebecca wa Gikomba ri no ucio okay Rebecca wa Gikomba ri ritwa riake riumire Gikomba no mbere ri njiarirwo Kirinyaga ngarererwo Kirinyaga ngathomera Kirinyaga kuria Barisu kuria Kiruguya andu etagwo Kavumbu riu ngarererwo kuu ngakurota ciana iria ingi ngatwara cukuru ngagithie na cukuru ngagika CP ni ndi mukuru na wanyona ni ndire wana kairetu ni ndekire CP ya muico gitikie ni ndikire mukuru na ngigithoma wega no ninge ndakinya guthoma ri aciari akwa matiari na uhoti ngithie kosi ndathie kosi ngigithie kosi ya gutuma burana na guthondeka macini na ngihota gukorwo njoetwo Embu hindi yo kwari ino yetagwo Singa macini cia gutuma nguo cia gutuma nginya burana na nguo ni ndathondekaga riu ngikirehwo guku Kaka handu hari Singa we riu hau niho twonaniire na muthee wakwa na ngikihika Nairobi na ngikihika tugikienda na tugigithio ta uri andu magaireirwo
tugika uhiki na riu tuturanagia nake na ndingikimute tondu ucio ni muthuri wa bata tondu ucio ria aronire indi no ndirari murwaru kuri athuri no tutimenyaga ithu atumia tutiemenyaga ni ria ndarwarie niguo ndamenyire muthuri wakwa no ona athuri mangiharaganio ingicagura wakwa owe miaka igana thiini wa kihiko 39 kihiko-ini ona ti 39 40 junirio leo 85 16 mwezi wa 3 nginya muthenya ni uririka ni mweri 16 mweri wa 3 1985 kai nginya riu na tutire twetana mirura na mundu ri wora na ndire ndora niyo na ndire ndakoma gwitu ndirakomire muthenya umwe tuthiete parent ira twathiete 2018 kuma riria wahikire kuma ira ndahikire tuthiaga nduri wahurwo aca ni ndire ndahurwo ni ndire ndahurwo na tutire twahitania ati ria mukuhitania ithuĩ no tukire tuingĩrĩrwo nĩ anabii kũrĩ anabii manyingĩrĩire wĩra ndarutaga na andũ angĩ rĩu anabii acio magoka magetua atĩ Ngai nĩ aramera niĩ ndĩ ndũgũ na mũndũ mũrũme ũngĩ rĩu ngĩthiĩ ona kũgĩra indo China rĩ ngero thire na mũndũ ũrĩkũ ũcio rĩu ndendaga kuma kũu ngĩhĩa ngiri 8 na ndege njuke gũkũ nĩgetha tũthiĩ kwa mũndũ ũcio rĩu rĩa nginyire gũkũ ningĩ makĩrega tũthiĩ ũhoro ũcio nĩ wandakaririe mũno na hĩndĩ ĩyo angĩkorwo ndiekire ũru ndirĩ ndĩkeka ũru tene tene tondũ ndathire ngĩkora nginya acio kwao ndararire kũu ndĩmetereire mũciĩ makĩũra makĩndigĩra nyũmba ndĩmetereire nĩ njukũ iria cingagĩrĩra mĩciĩ gũthũkia mũciĩ ũrĩa ũrona nĩ ũrũgamire ni gwitũ reke njuge gwitũ nginya gwa aciari a Mũcere ithuĩ gwitũ gũthũkagio nĩ anabii gũka kuga mũtumia nĩ andũ a Embu nĩ arogi nona rĩu ni nderagwo ndĩ mũrogi na ndũĩ nginya ũrogi ni ona ndiũĩ nĩ gũthiagwo nako rĩu ngĩigua ũru mũno na wahotire kwavakamua atĩ ndeto icio nĩgetha ũhote kũrũgamia kĩhiko gĩaku rĩu ndonire nĩ mbara njega ya mwĩrĩ rĩu ndendire wona nderwo uga nĩ mũnabii oka rĩ rĩu ngamũkora gwake mbara ni rĩu na nginya mũciĩ witũ ũkĩgĩa thayũ ũkĩgĩa thayũ nginya kwa aciari a mũtumia koguo ti ngoma ciothe cia mahoya ndagĩthiaga nĩ indo rĩngĩ ndathiĩ nĩ indo igathiĩ igĩikio kĩoro atĩ Ngai nĩ augire nĩ ndoge ũkĩmera nĩ mũkũnyona rĩu ngĩona rĩu aha rĩu ũhoro no menyire nĩ ata gũgwĩkwo no gũkĩgĩa rĩu wakorwo ciana cia kũu ciakorwo nĩ ta cia mũiru wakwa ciuga nini nĩ ndogaga rĩ nacio ciakwa iruga turegete kũhikania tondu mũiru wakwa nĩ areka atia nĩ aramaroga nĩ wona ndeto ici nĩ itingĩthũkia mũciĩ na niĩ nĩ ndĩrenda mũciĩ witũ tondũ nĩ mũnini ũnyitanĩrĩre niĩ rĩu nĩ ndathire ũguo na ngĩhoya na nginya mũthuri wakwa agakoragwo nĩ anyitĩte mũno mũthuri wakwa nĩ mũndũ mwega mũno amen wow nĩ tondũ kũrĩ na andũ me kĩhiko-inĩ na nĩ kĩrarega kũrũgama mũndũ nĩ anyite kĩhiko gĩake ũrĩa angĩhota nĩ atige gũtarwo kana ndeto ingĩ cia kuma na nja ciũke thĩinĩ wa kĩhiko niĩ reke ngwĩre niĩ gwakwa ona mũngĩũka ona ũka no nake mwenyewe ndangĩhota kũnyingata tondũ nĩ ũthũkũmĩte na ndũngĩtigĩra mũndũ ũngĩ oke arĩe matĩ nĩ gũthiĩ wathiĩ ta rĩu ndĩrarĩ mũrwaru kũrĩ andũ marenda kwĩingia ngĩria ũguo na ngamenya gwaku tũmaũndũ ũguo konaga atĩ rĩu nũĩ rĩu akorwo nĩ mũthuri wakwa nĩ pastor nĩ senior pastor ũkĩigua mũndũ okĩte hau ecekeithĩtie senior pastor ndũĩ no ngamenya ndeto na njĩra ĩngĩ ngero no andũ kũndũ kũrĩkũ kũu na niĩ ngamũkora ngamwĩra nĩ ũkũgeria no ndũhota tondũ mũthuri wakwa nĩ mũhonoku nĩ ũkũmũkora mũndũ ũcio nĩ ngamwĩra ndekũhota tũtikũrũa no nĩ ngũmwĩra ndũkũhota na rĩu angĩkorwo nĩ no gĩtigĩra mũndũ ũcio wagĩkora ũkadefend mũciĩ waku na njĩra ciothe niĩ reke ngwĩre Ngai nĩoĩ ndangĩngeria na magerio marĩa itangĩhota ni ndũgũka ũnyingĩrĩre gwakwa nĩ tũkũmbambana ngacire na mũrũ wa Maria Ngai nĩ tũkũmbambana ndingĩkũhitha na Ngai ndangĩndekereria magerio-inĩ manginyĩre ta mau
niguo tondu ona ithuĩ twerirwo twahonoka rĩ tutiahonokire tukige ati utuike ukuhonoka utigage mucii wake ona nini mwenyewe ndingirira muthuri wakwa ng'uru kaba njambagio na gukwiragwo we wi mumbe naki no tondu we ni urigwa wi muhonoku ri kurerwo mundu mumiriru ni akagia ngumo ona mwathani Jesu ni ageka atia ni akamwenda muno riu nie onake mwenyewe ndingimurira ng'uru gukuti ati ona mawira mana turutaga na arume no ni ndutaga wira tariu ni nuona mabiacara ungikero Rebeka ni arutire biacara enari ndukambe kunganira ukawambe unjurie no ungikero Rebeka ni atharirie kana ni muige ni mundu murume mukanire ukane pio no cune ruhio we ruhio tondu ni ndie ndeciria maundu ma kuhika ma guthie kihiko gya kwanja we ni ithuĩ gwitũ tũhikaga tũrĩ kathirange koguo ni ndire ndathie na njoguo kuma guciarwo gwaku Ngai ni no anjarĩrĩrie ona ti mundu Ngai uthingu ucio ri Ngai ni awonaga na nikio gitumaga ona maita maingi arihe tondu Ngai ni murihi Ngai ni murihi nyonaga ona taguo unjaragĩrĩria tondu nie twiragwo thingu ni waragĩrĩria mundu andu ni maragia maundu mingi muno kinjo na tariu no wigirirwo iundu nyingi atwana igirirwo riu ni ona ni ndanigirwo tiga ni riu kwaria ona ndeto imwe tariu ni ni njui magerio maria ngeragio na mũhuro wa riũa na mau ndatoria ni monga hero kiria gukiririria na yani magerio ni kuigiriro njigagiriro kigenyo ni no tukorwo nawe kinjo njigiriro kigenyo tiga kwaria ona ndire ndeigwo ngiakiaria ona ukarora mundu uguo karigwo riu ri ukumwira ati ndeto ici waruta waruta ku ndeto ici riu ugakira riu ni megerio makwa ni mau njigagiriro kigenyo igenyo riu andu maigirirwo riu ndimuigirire kingi riu tariu wiritwo nginya wi murogire nawe ona wona akarima njire ya TV ni cionaga ri ndui nginya gwako ukero tariu tanjira atiriri kinjo munathi agiuka fiu okiuge ati we wi murogire agacoka agathie kwanyu ri agathie akoha mahindi na akoha njuiri cia ici ciakire na akaruta ri akauga ni we wikirite ri oh my god tanjira ingikorwo fiu itari na Ngai ona no uturie kihonoko kweli tondu ni munathi na arambĩrĩrĩka akauga anga matumbe makathikwo mugunda magoka makarutwo ni Rebeka yani ni kihiko giakwa neke nguhe karugano ni muthuri wakwa kunyita ndingituragia kihiko andu ndakinyite ngona riu ona ni handi gwika atia ni riu mucii uyu warema no ngicoka ngimenya mukirinyaga uria original githe ndahikitio ni muthuri ndabakagwo macuru na riu inyue ni ngumwariria mundu ri ukahigia mukirinyaga kumuingata gwaku ni hinya tondu akirinyaga ni mendete kihiko muno andu aria no ona gutire mutumia uigiraga thiini wa kihiko akienda kuma kihiko-ini gutire mutumia o wothe uria umbitwo ni Ngai aingiraga kihiko-ini ature na muthuri wake ni reke ngwire ni giakwa ndingiuma ni ona othe mangiuka kuu ndingiuma uikara kuu kuu nguma kuu ndingiuma na riu ri ta tutariri uria wathire Gikomba no wira wathie kana uria andu mathiaga wanjiriirie atia uhoro wa guthie Gikomba ni Gikomba ri ndarutaga wira wa mattress Githurai twoka uguo twokire Githurai na twokire kuu 1985 o twahikania tugiriire ciana citu kuu na Ngai agatuteithia ni aturathimite muno kuu Githurai na mburoti nyingi muno na tugaka no aria twendagiria ri tugiuka tukimomorerwo twamomorerwo ri ni ndathire Gikomba ngiambiriria guthie kwendia iratu na wira ucio ugithie wega muno na Ngai agiteithia na ngiambiria guthiaga China riu ndambiria guthiaga kugiraga iratu no ria mbere ngithie China ri ndagiraga indo cia thitima na ndatwaritwo ni mutumia ungi witagwo Leso wa Mbui wa Sami na Leso hari ori Ngai akurathime tugithie tukigura indo cia thitima na tukirehe na tukiendia no wira ucio ndionire ugiuka wega o hau riu niguo ndathire ngiambiriria wira tugikomba ngithie ngionio ni mwana kiongi witagwo Kamau tukoragwo nake Gikomba mena brother yake itagwo Nderitu
Na ndio ukugira iratu container kana ni container ndambirie kwendia tonini ngicoka ngiambiria kugira ga container na ngai yake ndeithia riu ndambiria kugira ga container ri ni ndacokire nie mwenyewe ri ngiuka tukiaria na masaina mara riu makandehagira container riu iguku gatumaga no riu kwi muthenya umwe ri mwaki ni twaheagirwo ndaerirwo meita matatu no kwi mwaki komba ni kuheangaga kwi mwaki umwe watumire njigwe mwaki ni tango kwe tondu na haria ndagwire ndaigwiriire nini agakani no ni ndaherirwo ni container nyingiritio tuko muthigari ura warugamirire hau utuko acokire akenja I hope mam ahurira tuko iratu ira tuingirie itinahia ni ndambire kugwa ndatwaraga ngari igakinya muico muthea akagenjira njigathe wothiage njukage no tugikinya kuu ndari na mbeca ndari nacio na thimu nacio ni njige thie ngete anake tumenye kana ni tukuhota gutha no tugithie thito yo yake ande gikorwo ni yahite mwathani indo ciothe igithira ngicoka ngai yake ndeithia ngiambiria gucoka onomo no riu ndukuhota kwamba kwigiragira riu kwamba kwendagia naguo murimu menye ona hindi no urathie na mbere itekumenya ni naku ngathie tuthibitari tariu ngathie ni kathibitari ndoni etakambiria ku sense kidogo getagwo family care ugithie na rangataro rungai riu ngithie uguo mara ni ndwarire mini ngaite cithakame uriko uguo ni ndwarite mirimu maingi riu ri uyu wa cancer ri nduramenyekana na riu ndi no menye turwarite gwitu turi andu 5 my sister no ngai ni aramwitire tu ni aratutigire tondu yake ni yakinyite stage 4 twina my sister mwana wa my brother ngi mukuru niguo arwarire my brother na muiretu wake nani andu 5 na muthuri wa my sister uyu nake nona ni etirwo ni akiri ati ni arwarire koguo my sister onake muthuri wake ona riu thaici ena cancer na ndari riu no ithu tukimuteithagia guo na ciana ciake riu nie ndari nondu wari murito muno thiini wa ngoro yakwa riu we ni wahirwo no urarwara no ndumenyete wi murwaru ni ndiramenya ndi murwaru ni uraigua ndiragikwo operation no riu gutire kuramenyekana niku ndrona nginya na kiongo ndi mwike operation ino na operation wekwo yake riu tari ino ni nguruthi yarutitwo haha no nguruthi haria ndekagira mahitia ndire ndagira resort ino ndekeirwo avenue botige tuke kahora wahirwo ni iratu koguo ni wacoka thi already ni wagia stress to ni wacoka thi na wi murwaru hanini ni wambiriria kuigua ukwambiriria kuigua atia wi murwaru riu ri mbere ndambite ngamba ngathie mbisa thibitari ri nikuo ndambire gutinio mara maya manene niyo ndire appendix manane ugacoka ugatumaniririo no riu nuona warutwo nyamu tondu ni kioro ndaremetwo ni wamenya uguo ure guthiaga ugathinjwo riu nuona nduramenya ni ndui ona umatira kuthima makamenya ni ndathimagwo itakiri ndacokera riboti thina wakoragwo kwaga gucokera riboti tondu ndieciritie kwi murimu tocio na riu wanga gucokera riboti uguthondekwo atia githi nduwaheo ndawa cia guthondekwo na ni wohwo riu athi watumurwo riboti githi tinagio kanyama igathie igathimwo ni ndiacokagira riboti ona mutwe ndiacokereire nona riu thutha ri ngicoka riu ningi ngikwo njira ya kioro icio ni operation ithatu kai nona riu ningi o hau oyo ri ngicokerwo yanda o ringi kai mwathani ndacokerwo yanda ri ngicoka ngurunana kina kuo ri ngicokerwo ingi riu ici ngiuka cigana ithathatu ni ungithie kuu ngwiraga ngurunanaki avenue agakani nuona nginya outspan ire ya Nyeri ni ngomete ngakoma nginya mathari ire ya Nyeri ngicario mirimu na nduronekana no ni ndiumire njokerete icio ciothe riu icio ciari ithathatu riu haria okeire uhoro ni aha ndathie kwa Dr. Thagana niguo yani ni ndamburindaga muno
akiuga nyũngũ yakwa nĩ ĩroneka nĩ nene no rĩu akĩndũma nyamũ Aga Khan rĩu hau nĩho ndathire ngĩonekera gwĩtionekire cancer biũ cancer yonekanire ACG Cancer Center tondũ hau nĩho ndatũmirwo nĩ mecirio kaũndũ no matina kwĩra mwanake wĩtagwo Mboni arutaga wĩra Mount Kenya TV akĩnjia kũringana na mamu ũguo ũranjĩra ũndarĩirie nyamũ ici akĩnjĩtia maratathi ngĩmũrehere maratathi mbĩrwo agĩthoma akĩnjĩra embuci yakwa yanyandĩkĩte kũndũ yatũraga ĩthĩnĩkaga no mũrimũ wake wonekeire ACG Cancer ni ndiamenyaga nĩkũ hau nĩho ndathire ngĩamba ngĩtũmwo ndatũmwo rĩ makĩnjĩra rĩu nĩ ngũthiĩ no nĩ ndahũrĩtwo no ĩtagwo MRI nĩo mandũmire Aga Khan kathibitarĩ kangĩ makĩnjĩra nĩ marona nyũngũ ĩno nĩ nene na ĩna kaũndũ na mwena ũyũ wa right rĩ anga nĩ wa left ndingĩririkana hau rĩ fallopian tube rĩ nĩ marũa rĩu hau nĩho ndambĩrĩirie kũmenya hau mwanake wĩtagwo Njenga rĩ na Njenga nĩ ndakũgeithio harĩa rĩ wa kũu Cancer Center rĩ rĩu ndatwarwo nĩ mwanake ũyũ anyitithanirie na Njenga Njenga nĩwe wanũtire akĩndũma India ndathiĩ ndahũrwo mbica ĩtagwo PET scan tondũ gũkũ gũtiarĩ rĩ nĩguo rĩu monire na ngĩtinio tũnyamũ gũkũ Cancer Center rĩ magũthima makwĩra atĩa manjĩrire ndatũmwo mbica marora rĩ makiuga wega nĩ thiĩ kũrĩa tondũ nĩ marona hena kaũndũ no matigũkũruta na nyũngũ ya mwana ũrĩa gũtirĩ ũndũ warutirwo nĩũĩ Cancer Center matiendaga matiteng'eraga no nĩ mathondekaga mũndũ akahona nĩguo rĩu ndatwarirwo ndatũmirwo India gũthiĩ gwĩkwo PET scan rĩ manjĩrire ũrĩa marona rĩ nĩ cancer stage 1 no gũkũ nĩ ndaproveirwo no ndiendaga gwĩtĩkia rĩu rĩa ndathire kũrega ũrĩa mũndũ ambaga kũrega tiguo rĩu kũthiĩ kũrĩa ndathire rĩu ndutĩtwo nyũngũ ngarutwo indo ciothe na nĩ ega tondũ manjĩrire Rebecca stage 1 this is homa rĩu manjĩraga nĩ ta homa kũrĩa mĩthondekere ya cancer ona ũguo onaga Karangũ agĩtwara andũ kũrĩa ti ũhoro wĩ itherũ Ngai angĩhe mũndũ mbeca rĩ ningĩ mwĩra athiĩ kũrĩa tondũ mĩthondekere yao treatment yao nĩ njega tondũ ta rĩu nĩwona rĩu nginya ona waheo ndawa icio niĩ ona ndiumire njuĩrĩ rĩu ngĩikara ũguo ciumire hanini nĩũĩ no nginya ciume cikahana cia nyau yani ni nĩũĩ wanyua ndawa ĩyo ũheagwo nĩ ciĩkaga kĩrĩa chemotherapy ĩyo yao maheanaga ta ndawa tondũ rĩu kwĩ cio rĩu ndĩkagĩrwo gũkũ rĩu ndũngĩmenya ũhoro wa ndawa icio no kwĩ ndawa ndanyuaga o mweri ĩmwe ndawa ĩmwe rita rĩmwe mweri ũmwe no rĩu kũrĩa ndawa iria ndarĩ nacio mĩrimũ yakinyanĩte ũũ cukari ndũĩ pressure ũkerwo anga nĩ nakũ tene ndĩranyuaga ndawa 35 kĩroko na 35 hwaĩ-inĩ oh my god nwanyita na ini na ndawa ina goro muno no ndawa cia cancer ũkũheagwo 2 na 2 cia hwaĩ-inĩ na ndawa icio igoro muno reke ngwĩre mũndũ ũrĩa wĩiguaga ũkĩrwo cancer nĩ ĩrĩ goro niĩ ona kwanza ingĩigua ũhoro wa cancer nginya TV-inĩ nĩ ĩhoragia matũ makwa matikĩigue no rĩu ici wahererwo India nĩ ũndũ ũgĩũka gũkũ nyuage na kwĩ ndawa ĩmwe nayo ndanyuaga mweri ĩmwe na rĩu ũyũ wĩtagwo Mariamu ũyũ wandwarĩte na Mariamu nĩ ndakũgeithio harĩa ũrĩ Ngai akũrathime ũyũ nyinagĩra mama Maina nĩ mũtumia werutĩire na njĩra nene mũno tondũ nginya mwana ũcio nĩ onire mathĩna maingĩ mũno nginya gũthĩnjwo gũthiĩ kũhũra mbica indo iria ciothe ndarutwo nona na tũthiĩte rĩu maita merĩ na rĩu ngĩthiĩ kiriniki nditindangĩra andũ rĩu rĩa ndathire ũguo rĩu ngĩũka ninĩirwo ndawa nyamũ yarĩ 40% rĩ rĩu nĩ ũkũigua nĩ yambatĩte biũ rĩu rĩ kũu nĩkuo kũhonio nĩ Ngai amen no ndietĩkagia ũhoro wa ndawa mũno ta kwĩ Ngai tondũ rĩu niĩ ndonaga ũgũkua ngũtiga ciana ciakwa amwe matirĩ marahikania we nĩ ũĩ mũndũ akĩona nĩ ũgũkua ka ũngĩrwo wĩna cancer rĩ ũngĩkĩigua mũtumia akiuga ena cancer geria kũmũnyitĩrĩra ona to mũtumia na mũndũrũme tondũ cancer
cancer nä rehete maruo maingä muno ndakwe na maruo maingi na ndirakwira atiriri kinjo witu ndakwira maundu ma cancer nĩ maritũ mendaga ona nĩ ũkiraga no kamena na kwanza mũndũ wĩna cancer ndũkana mũmene tondũ rĩu onaga we nĩ gũkua arakua rĩu akona we ũramũria ciũria nĩ wahonire nĩ wekire atĩa ũkarigwo we aranjũria atĩa ũyũ rĩ ũkĩigua ona ndũrenda kũũrio nĩ ona ta rĩu thaa ici ritakĩendaga kũũrio ciũria tondũ nĩ ũmenyaga harĩa ũhoro ũcio rĩ we ndũrĩ 100% tondũ Ngai no ũkoragwo wĩ 100% no thaa ici rĩu rĩ no tugire ndĩrahũrana na 10 wow yeah wow kuma 40% rĩ ũkuga rĩu ndũkiuge rĩu tuge nĩ 90% rĩu ndũrakĩhũrana na 10 na rĩu no ũnyuaga ndawa nĩ nyuaga ndawa igĩrĩ kĩroko na igĩrĩ hwaĩ-inĩ no rĩu nuona rĩu icio ndanyuaga nyingĩ rĩu itirĩ ho o icio nyingĩ rĩu iria ndanyuaga itirĩ ho no rĩu ndingĩa ona Ngai akĩhonagia rĩ Ngai ndakwĩrĩte ũtige gũtii ũhoro wa ndagĩtarĩ ũrĩa arakwĩra tondũ nĩwe mahete ũgĩ na twacoka ũyũ gwĩtwo Maria mũcio nyina Maina nĩ anegenirio mũno akĩrwo tondũ nĩ ndakinyĩte handũ ngĩigua ndikwenda kũnyua ndawa akĩrwo andorage mwana ũcio reke ngwĩre tondũ ona arutaga wĩra o Gĩthũrai no nginya make sure nĩ ndĩranyua ndawa nginya ũmũthĩ ta kana tondũ nĩwe nĩ kinya handũ ũkĩigua atĩ igũkũnogia I know ta rĩu ũkĩnyua ndawa nyingĩ ni gwakwa ni ũngĩkoraga kabu karĩa ndanyuagĩra ndawa rĩ ni ndekĩrire maratathi mau ma ndawa ndĩmonaga na ngoria ici mwĩrĩ mwathani ũka Kai na nĩ njĩra Ngai nĩ thank you tondũ ndirĩ ndarwara higo ndiakinyĩte handũ ha kũnyitwo rĩu no ũrĩa kuona hanini nũkaheo ndawa nĩ ũndũ wa kũnyua ndawa icio nyingĩ rĩu na kũnyua maĩ maingĩ na gũthiĩ practice ũguo rĩu nĩguo nderirwo gym nĩ ũndũ wa kũ-lose nginya weight no rĩu ni tani ndingĩenda kũ-lose nĩ ũrĩa ndahanaga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ndakuonire warĩ mũhinyĩrĩrĩku mami witũ rĩu ni ndingĩenda kũhĩnja na nĩ inyuĩ mwĩtagĩra hĩnja ndigwĩtĩkĩra kũhĩnja ona akorwo mũndũ no akĩrĩaga mĩirio mau moru tondũ ndũngĩkĩrĩa wĩna diet rĩ ndũngĩkĩrĩa mĩirio marĩa mararĩo nĩ andũ aingĩ rĩ ni ndĩrakwĩra ndĩ mũhonu amen koguo na rĩu rĩ kiriniki no ũthiaga India kiriniki nĩ thiaga no ũrĩa njĩkaga nditinda ngĩra andũ no rĩu reke njuge Karangũ rĩ na Pastor Ben Bishop Ben ũyũ wa JCM Mũtheke Ngei andũ acio nĩ mageragia mũno nĩ mageragia tondũ ngĩthiĩ nginya kiriniki ona matigũka gũtinda makĩra andũ mahe mbeca rĩu no wone Karangũ nginya njarĩirie 200 Kengei anjarĩirie 200 kana 300 arabu kĩndũ kĩngĩ kĩndeithĩtie Inoro Ngai aromarathima Inoro nayo nĩ rĩndeithĩtie mũno tondũ rĩu rĩrĩa ndathire ngĩtwara Skiza Code nĩ heagwo mbeca njega igatũma ciĩke atĩa thiĩ kũrĩa rĩu tũmbeca tũu rĩ nĩwona wongerera ũgũcarĩrĩrio gũkũ kũrĩ andũ rĩu tondũ ndawa nĩ njũru na rĩu nĩwona rĩu nĩ ũndũ wa mũrimũ waharĩtie biũ I know kũharia mũndũ no thegenyaga gũthegenya cancer ndĩtigagia kĩndũ mũciĩ Ngai nĩ ona no njĩre mũthuri wakwa thengiũ ma ũcio mũthuri ũmenye nĩ ũrarĩagwo nĩ ũranyuagwo tondũ ndũngĩthiĩ wĩra nĩwe matawa tondũ tũgĩetherwo nĩwona nginya gũcenjio thakame ũmenye rĩu nĩ mũcenjie thakame ndũkarigwo atĩ kũra survive atĩa yothe ni ndirĩ thakame yakwa maita 3 nĩgetha red cells na kĩrĩa na white cells igarie kũ nĩ wĩra ndutĩirwo na ũmenye icio wĩra ũcio wa ĩndĩ maita mau 3 nĩ mirioni 15 na Karangũ nĩ mageririe kũrisi 80 million rĩu ici ingĩ ciothe rĩu nĩwona rĩu niĩ nĩ ngeretie mũno no nditinda ngĩra andũ rĩu ũgathiĩ ũguo ũkahara no andũ nĩ mokaga kũndeithia ingĩ mahe namba yakwa ya thimũ ta rĩu ta andũ nginya ona diaspora na acio angĩ nĩmanjikagĩria kĩndũ rĩu na ngoka nga-support we ona nĩ ũnjapotaga rĩu nĩwona tũtingĩkũrekereria mami witũ na mũrimũ tũrĩ njamba gũtirĩ mũndũ ũkoragwo njamba ya mũrimũ na gũtirĩ mũndũ ũngĩrora mũndũ atĩ tondũ nĩ mũnyite nĩ mũrimũ arie ndeto ciake kana arie ũru wa mũndũ ũcio na thengiũ mũno kwĩ Ngai
ni tondu wa gukinya ha gukinyitie Amen. ati muthenya wa umuthi twina uira ati riu you are fighting 10% na 10% he Ngai hatire kindu ona gutuika na 100% he Ngai hatire kindu thengiu ni tondu wa kunyitia witikio thengiu ni tondu wa kwenda Ngai na thengiu ni gutumiriria ona ithui tukamenya ati gutire undu Ngai atangihota gwika njiraga andu uria Ngai atangihota gwika nduri kuo what God cannot do is not there. It does not exist. Tondu gutiri ndu Ngai witu aremagwo niguo. Thengiu kwi Ngai ni tondu wa gugutwara operation icio ciothe ugakoma ni njirigite gwikwo operation na ndawa ya operation ni aikarire mutwe wakwa almost 2 months. Riu ndira imagine operation ici ciothe ugekwo na ti operation ya ithaa rimwe ni operation ya mathaa maingi ni uriganagiro one ni uriganagiro tariu no uthii uguo kore ringi ni twaririe kaundu tariu in fact tariu kiroko tiga onjetire ndikuririkana na ndeto nginya ni mundu ungi njira kurathio riu ona andu ingi nio manyitiririe tondu tariu ndironire urutitwo ni Ngai 40% ugoka nginya hari nuona ni wagirirwo wina undu ungicokeria Ngai ngatho wina gitumi kiiganu gia gucokeria Ngai ngatho na niho ndireciiririe riu thondeke kaundu haria Blue Spring on Sunday no mweri 17 ni njitite andu ingi muno hau nigetha tuthie turianire o kindu kinini na kunyitira manyitirire tondu ni ndirahinguriirwo gucoka wira riu ni ngucoka wira ona hau ngwendaga guka ngurie riu ri kuhara guku wahara gukorwo utari wira no urakiria tondu nake mundu kiri murwaru no arakibatara gukiria na tugagicokia ngatho tondu Ngai ni araguteithirie no urerwo riu no uthie ukarute wira riu twiri atiriri muthenya wa Sunday na ningoretwo ngigweta haha he mwiroreri witu ngamera uhoro igongona ria Rebeka wa Gikomba matoi nirio riri riu riria ngoretwo ngimwira ngwenda ututaririe uhoro wa igongona riri riku Sunday niria kika niria gucoka thibitari ka ni gucokia ngatho ka niki tutaririe niki ucoke utwite officially igongona riri ndina rio mwiroreri niria gucokeria Ngai ngatho na thutha-ini wa twacokia ngatho ri ni tugeka kago igongona inini ria gutuma ria andu kundeithiriria hote gucoka wira Gikomba na ni nyonete ageni ona ni njuri o mugeni wakwa ndingikurekia riu ingimwita na gitio muke hau Sunday muhote kunyitirira no ri utagakinya hau ri ni nguheana namba yakwa ya thimu nigetha angikakorwo no ahote kunjikiria kindu no anjikirie kindu nigetha ona tuhote kuona mbeca cia kuruga na tuhote kuona tubeca tunini ni urenda gukarugira andu ni ndirarugira andu 600 we 600 people tugoka kuria tugicokagiria Ngai ngatho na tugathoma kuu kanitha nigetha tuhote kuthitha Ngai tugithie igongona thaa 8 tugakorwo tumite kanitha oku wow riu ri gwenda urore kamera ino witire andu aya igongona riaku officially mere magoka no mere mugeni uria munene muno wa gitio Jehova Ngai agakorwo kundu kuriku riu mundu angigioka magicemanie nake kuu ri agiikio kanyamu ri agukorwo ini ahingiriria ihingo cia mirimu gwake agiciria no guka gugiteithia tondu tuturagio ni kuhingiriria ihingo haha na kanyamu karia tuteithagiriria nako cioko ciatha nicio ituturagia niguo we mwiroreri ndagwitira nini event yakwa Sunday ugoka tucokerie Ngai ngatho hamwe na ni igongona inene andu ni merutire na njira nene guka kundeithia ona wota kahota kunginyira ni ngukuhe namba yakwa ungikona kanyamu njikirie no ngacokia ngatho na ni ngugucokeria ngatho muno we mwiroreri namba yakwa ya thimu ni 0722 89 Ngai ni ndahitia sorry 0722 84 97 84 0722 84 97 84 ungikona kindu nginjikiria au no ngacokia ngatho tondu ndirenda gucoka Gikomba ni ndirahinguriirwo gucoka wira tondu kumagia 2019 ndikoretwo wira riu ni ndirahinguriirwo gucoka wira na ndirakirwo no hote kuruta wira uri uria itangiruta ni kuoya kindu kiritu kana
ndirairwo ma condition mari tangitinda ngiaria kamera-ini na ndirero ndi muhonu. Amen. 10% riu niyo ndirahurana nayo no ndawa icio ni igire kiroko ni igire hwaini na ndawa icio ni ire goro muno. Ciumaga ta mbeca cigana tondu hihi kwi mundu wi haha gukwira tondu mundu murwaru ri no etigire na mundu riu ni ndikwenda kuga muno tondu ndawa iria inyuagwo ri ni ndawa cia kura ni ire goro. Andu meigua gukiro cancer ni ire goro makona tari itheru ni ire goro. Riu ingi ndingitinda ngiaria oro wa mbeca muno tondu andu no marigwa ati mutumia ucio survive ate. No mundu angikorwo na mbeca ciake angienda gukugurira ndawa no akuhurire thimu. Ni kuri mundu ungienda auge atiriri ni ngwenda kugurira mutumia ucio ndawa no ahure thimu umuikirie karithiti ka ndawa iria ukihuthiraga ni ndumanagirwo ona ciuma in fact yo India. Wow, Ngai witu ni mwega na thi na mbere na gukuhonia. Amen. Na nituretikia ona hau hatigarite Ngai witu na hinya wa gukuhonia uri urakurutire hatika-ini ya gikuo uri ukurutite hatika-ini ya guthinjwo ya kahiu agakuriukia ringi ona ke no turetikia ati ono muthi no egukuhonokia na ndugukua ni ugutura muoyo nigetha urahage mawiko ma Ngai. Tugukwendithiria wega na kuhona kwa naihenya tukwendithirie wega no gicoka wira Ngai arokuhe gwitikirika arokuhe kwendeka arotuma andu makuona magukenerere ringi nigetha ritwa riaku ria Rebeka wa Gikomba ricoke na mururumo. Ngai akurathimite na agagutwara kunene. Nitukwendete na nitui ati muthenya wa Sunday nitugoka gukunyitirira na tutigakurekia tondu nawe nduturekagia. In fact guonaga magongona-ini almost magongona ma mundu o wothe mundu uyu no toi ni uthiaga ukamusupport nake akaigua wega. Nitugoka gusupport na gukwendithiria ihinda riega tondu Ngai ni atumanagira mundu na mugeni uria munene muno wa gitio ri Jehova Ngai githi ndagagikorwo kuo akiri kuo ni ati ungithuka niguo no kuri undu ungithuka kweli gutirire andu Ngai amarathime. Amen. Niyo nawe undeithagia tondu mwana ndeithiria nginya online na ringi ona tutiuine Ngai wa moya akurathime. Amen. Na gwike wega na ona ingikaga guka guguteithia Ngai akana gutumanira agutumire mundu ungi ithenya riakwa aguteithie. Ngai wa moya murathime. Ihoya riria ungituhoera rinene muno kana ungihoera andu aya menginya online aria manakuona tondu ni tukionanagira kundu kuingi marwaga kukanyitwo ni murimu kindu giothe mundu anagutumira kirokoro ki mbegu ya kugiririria we na njiarwa ciake na generation ciake ikaigua ruo rwa cancer ikaigua ruo rwa murimu ikaigua ruo rwa guthie thibitari guthinjwo. Ngai aromagitira na maturire ruirigo mundu wothe anandumira kindu ndukanareke Ngai ni akurigiriirie ciringi yo yaku ananjikiria thimu-ini ni wira muiganu wakuga ni akukugitira cancer na ni etumite njikare muoyo. Ngai wa moya akurathime ona ndukanareke kwanzu kurwarwo thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Amen. Mwiroreri wa Kijiji Official gucokeria ngatho cia mwanya na njoke nguririkanie namba ya Rebeka wa Gikomba ni 0722 8497 84 0722849784 ungiona kindu giaku gia kumunyitirira tondu na igongona haria mwena wa Bruce Springs Hotel muthenya wa Sunday nigetha agicarie o mbeca cia gugicoka wira na agicokagia ngatho ni tondu wa Ngai kumuhonia. Onawe hihi no ukorwo na kindu giaku no umuikirie na hiyo na ni kuri na mundu utari urauga nari kononyo ni ona igana riakwa ndimuikirie. Ungikorwo nduri na kindu etikira kumuhoera wire Ngai akamutumanira na munyitirire ndakae kurwara ringi tondu ithuothe we matter all of us. Ngai witu akurathime na agwike wega na arotuma murimu ugie kuraya nawe arokwehereria kieha agitindike kuraya nawe na riothe mana nyitirira andu aria makoragwo mari arwaru kana aria mekaga ciiko cia tha mundu gwitwo Karangu wa Muraya mundu gwitwo Bishop Ben na aria angi othe mekaga ciiko cia tha Ngai witu aromurathima aromuririkana na aromutindikira kieha githie haraya na inyui umucokeria ngatho ona riothe makoretwo mena platforms makahe andu aria makoragwo mena migwi miruru muno ya murimu makamahe platform ciao ona twambitie neno ya Kijiji Official. Ngai witu aromwika wega nigetha na inyui mungikakorwo mwi hatika-ini Ngai ndakanariganirwo ni wega ucio mweka. Ngai witu amurathime. Namba ciakwa itire iracenjia no iria ungienda twaranirie nawe no ngienda kuheana rugano rwaku
korwo wina rugano rwaku tiga gukwira hau ukatwaranirie tondu kwaraniria ni kwendana na ni ndiretĩkia ati maundu no megukiagira thengio ni gututhikiriria na ni wega ni guikarania hamwe na ithuĩ kuma hindi ĩrĩa twambĩrĩirie video no nginya rĩu twamĩrĩkia Ngai wa muoyo akurathime na gwĩke wega nginya hindi ĩrĩa tũrĩcemania video-inĩ ĩyo ĩngĩ thiĩ na mbere na subscribe thiĩ na mbere na like na share thiĩ na mbere na gũtũthaithanĩra ona ithuĩ kwĩ Ngai na ona ithuĩ tũkĩmũthaithanagĩrĩra na Ngai witũ arotũma mũthiĩ kũrĩa mũtindaga mũgĩe na kĩrathimo kĩa Ngai nginya hindi ĩrĩa tũrĩcemania video-inĩ ĩyo ĩngĩ kĩrathimo kĩa Ngai gĩtwarane hamwe na inyuĩ shalom shalom